ceceni ya Inoro TV. Maya ni mamwe mama ria tukuhaririirie Inoro hwaini. Andu ana gukua mwena wa Malindi thutha wao kwihinga kuria na kunyua kuingia watho wa muhunjia. President Ruto kwiranira thogora wa mutu waya kugwa kuma kiumia giukite murigo wa bebe kuma nja wakinya gicukiro kia meri. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhe maabitha a wathani kiumia kimwe wakorwo maninite na gutharania cienderio cia John Shifar. Kajo ya magavana kuria thirikari nene hanyukia kurekereria mbeca cia county amu motungata ni marugamite. Cia mwanya ni kunitana na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ari muthenya wa Friday twagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inoro TV. Oria ungikorwo uri twihokere mathaa maku nigetha tukumenyithĩria bũrũri wa tira mũtauri tu na njĩra ya ciĩko wagere wa macari njĩtagwo Ken Oakuraya. Ni tutagwo Jabi Owaja tukiambĩrĩria ni ati andũ ana ni makuĩte na angĩ 10 marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ munene wa Malindi thutha wao kwĩhinga irio na maĩ ni undu wa wĩtĩkio. Arũmĩrĩri a kanitha wa Good News International marehokaga gũcemania na Jesu ida-inĩ rĩa kwĩhinga. Afitha munene wa borithi Malindi Charles Kamau augĩte mũhunjia wao Mackenzie Nthenge ni arĩkĩtie gũikio ngono. Kũrecirirwo arĩa makuĩte nĩ makĩria ma 30 na mathikĩtwo mũtitũ-inĩ ũmwe mwena wa Malindi. Njega wa Boy ni ũratũhingũrĩra mũtamburũko witũ wa mohoro na riboti ĩyo. Tariki 13 mweri ũyũ nĩguo maobitha borithi kuma ceceni ya Malindi marakunyeirwo atĩ kwina andu marorete gũkũ itũra-inĩ ria Shakahola Malindi kumana na ng'aragu. Gũkĩrĩkana mũhunjia wao Mackenzie Nthenge wa kanitha ũĩkaine ta Good News International niwe ũramerĩte mehinge o nginyagia makue amu wĩra wao thĩno ni mũthiru. Kuna msemo unasemekana amelala. Sasa hilo neno amelala tukalifuatilia, kumbe kule kuna mfungo. Mtu anafunga mpaka mwisho anaishia. Sasa tumeshangaa, hata sisi tumeokoka. Lakini hii dini ni dini gani? Hau maofitha borithi marambĩrĩria mũngũrũrio wa gwethana na arĩa mehingĩte. Na thutha wa maofitha borithi gwĩkinyia kũu marambire gũcemania na andũ 15 mehingĩte kũrĩa na kũnyua metereire makue o ta ũrĩa marerĩtwo nĩ mũhunjia wao. Who told them that their work in this world is done and that they are waiting for they should die and go and see their creator. Mihango ya kũmahonokia ĩranjĩrĩria no kwa mũtino harĩa ngari ĩrarĩ no nginyagia mwe mangĩrathire magũrũ angĩ magĩkuanĩrwo na gacagaca-inĩ ĩyo anao marakua ona matakinyĩtio ngari-inĩ. 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast. Oho Kamau augĩte nĩ marĩkĩtie kũnyita mũhunjia ũcio o magĩthiaga na mbere na gwethana na etĩkia angĩ arĩa kũratuĩka mathiĩte kwĩhingira ithaka itiganĩte itũra-inĩ rĩu. At hand is that there are more people who are believed to be in the bush and we are still in the course of investigations to go and see, to verify. Amwe a andũ 11 arĩa me thibitarĩ makĩrigitwo kumana na ng'aragu ĩrĩa matũngĩte ni Alan Obiero wokoro wa miaka 17 kuma Majengo Kisumu, Jane Nyabura wa miaka 38 kuma Vihiga, Collins Mbare wa miaka 22 kuma Busia, Masi Aoko wokoro wa miaka 35 kuma Kisumu, Felix Wandera kuma Busia nage.
Matongoretio ni munini wa komishona wa Malindi, maobitha borithi ni marikitie gwikinya itura-ini riu makienjera uma wandetwo ati kwina kaburi itura-ini riu na gakoretwo gagithikwo andu aria makua thutha wa kwihinga na ati andu 31 ni marikitie guthikwo. Anawaeleza kuwa wasiende shuleni, wasiende hospitali na mambo kama hayo. Kesi za watoto wawili wametoroka kwa Makenzi wakiwa wamefungwa miguu kwa sababu wamewekwa kwa mfungo, na wenyewe wakakata kamba wakaingia kwangu. Ni hata nimekuwa nao karibu muda wa miezi miwili. Makenzi atoke ndani ya Chakama, simuhitaji tena. Security team, muwe muna uchunguzi, mufanye nini, mimi simuhitaji hapa Chakama. Kuringana na obitha munene wa uthuthuria Malindi, aria othe mekuhonokio mekurigitwo maheo irio mahone na macoke moerwo makinya ma watho hamwe na muhunjia wao amukugeria kwiyuraga ni mugaro na watho. Gerifotera Inoro TV, jetagwo Jenga Wabui. President William Ruto ni ereire a Kenya ati thogora wa mutu kuma kiumia giukite ni ukaharuruka ona meri ya murigo ugi wa bebe ya kinya gicukiro-ini kia Mombatha. No tafarira cia kuhuthiria a Kenya thogora wa muturire na kwarira tafarira cia uthii wa nambere, President augite citigukinyanira kihinyo wona mwena wa mung'ethaniro wa ikara ukimemagia thirikari na mahahura na gucoka birurungano-ini. Waweru wa Nyambura ni wohariirie riboti ino. Akiruguria mutambo wa guthambia na gutambia mai matheru mwena wa Mavoko County ya Machakos, President William Ruto ahinyiririe ati thirikari yake iri ihenya-ini ria gukinyaniria tafarira ta ici cia uthii wa nambere bururi handu waruma gutekumakania kuria o gicigo kiaguire urugari-ini wa uteti wa githurano kihituku. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. We are very peaceful people. Sisi hatupendi mambo mingi na hatupendi kuchokozwa, na wale wanatusaidia katika maisha yetu sisi tuko na wao. Rere a Kenya makoretwo makiagagio ni thogora wa muturire. President augite ati arimi magitara kirathimo kia mbura na gucoka migunda-ini makahande kwina mwihoko wa ati thina wa irio ni ukuhoroha mieri igana ona yukite, no mbere yo mubango wa kuhonia a Kenya na kumacokeria thi thogora wa mutu uri hari meri-ini iri ekuite murigo wa mbembe na irigirirwo gukinya gicukiro-ini kia Mombatha tugikinyeria muthenya wa rucio. Mutaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambaye tunawategemea. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? No mitaratara ino ya ukuria na kuhoroheria a Kenya thogora wa muturire, President augite ati aya kwaga gukinyanira na njira igwete angikorwo mwena wa mung'ethaniro uguikara ukirutaga mahahura ma gucoka mirurungano-ini gutetia muimirira ma kiitahitano gia giturwa gia president githurano-ini kihituku. Hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumuza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Walisema huko Moi must go, Moi must go. Moi akamaliza sheria, akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda nyumbani kupumzika. Wakakuja wakasema Kibaki must go, Kibaki must go. Kibaki akatawala, akamaliza, akastaafu. Wakasema Uhuru and Ruto must go, Uhuru must go. Uhuru akamaliza miaka 10, akaenda nyumbani. Sasa wanasema William Ruto must go. Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake, miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka endelee na Kenya. President anyitirire ati miario o yothe ya wiguano egutafanio mihaka-ini ya bunge na tondu thirikari na mung'ethaniro ni cirikitie kwamura kamiti ya andu 14
o mwena ukiruta andu mugwanja. Andu aya nio magirire gutigirwo wira wa guthinga marima maria makoretwo magituma ithurano ciage kwihokwo, na president anyitirire ati gutiri undu winja wa kwagirithia mutaratara wa ithurano wagirire kwariririo ni kamiti ino. Sile uchaguzi zingine ni 2027 ama mmesikia kuna uchaguzi zingine hapa katikati? Sini ile. Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia, na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange. Bure mtazama. Wakazunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite ati thutha wa akristiano kurikia muhingo wao wa Bathaka, nao aithiramu gutiriha wao wa Ramadhan, agacoka barabara gutabania mirurungano na micemanio ya muingi akinyitirira ati Azimio iratacukia ikinya riri ni undu wa thirikari kuringa itheru utana wa guoko kuorata uria itamburukeirio ni mung'ethaniro. Ngiribotera Inoro TV kuma taonini ya Mavoko, kaunti-ini ya Machakos, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kanjũ ya magavana nĩ ĩroria thirikari ĩhanyũkie kũgaĩra thirikari cia kaunti mbeca tondũ motungata nĩ marũgamĩte. Akiaria kaunti-ini ya Nyeri, charidi wa kanjũ ya magavana Anne Waiguru oigĩte thirikari cia kaunti ikoretwo igĩkomba mbeca mabengi-inĩ na ngombo ici irĩ na marĩhi ma igũrũ ma njoherera. Oigĩte gũtirĩ kaunti irĩ na mbeca. Gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩa 219 kiugĩte rĩrĩa thirikari nene yongania mbeca kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KRA, kaunti ciagĩrĩire kũgaĩrwo mbeca ciacio hatarĩ gũcererwo. Ona kũhana oro ũguo, watho ũyũ wa gatiba ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo, tũkĩrongoreria ũrĩa maũndũ maikaire ũmũthĩ matũũra-inĩ. Thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 125 wa thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte imwe iremwo nĩ kũrĩha mĩcara na motungata makarũgama. The last time we spoke, the shortfall was about 92 billion. Because of now the April exchequer, because already in the middle of April, we are at 125 billion. Rĩu magavana marenda thirikari nene ĩkĩrĩre ũhoro wa mbeca cia kaunti o ũrĩa ĩrekĩrĩra maũndũ mangĩ marĩa mahutanĩtie na bũrũri ta ũrĩhi wa ngombo cia nanja. There's no county that has received money for January or for February or for March or for April. That is why we're saying it's a shortfall of 125. Every month you have to pay salaries, you have to buy drugs, you have to keep your vehicles running. We are almost facing a crunch down, and anytime counties will close down because we cannot continue operating on credit. Every one of them, even our providers, get to a level where they are well exhausted and they cannot able to support. We are 4 disbursements behind schedule. For example, in Kiambu, I've not received about 4 billion. Rĩrĩa mũtaratara wa thirikari cia matũũra wahagĩkirwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010, itanya rĩarĩ gũtwara mbeca, motungata, ũthii wa na mbere na mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ, no kĩroto kĩu gĩkoretwo gĩkĩhĩngwo nĩ wagi wa mbeca kũrĩ kaunti. National Treasury should be an independent arbiter as opposed to where we see it now leaning too much towards the national government and focusing too much of their energy and their resources on national government projects and programs, because our employees are suffering wherever they are and they need to be paid. What are we expected to do when 4 disbursements have not been given? Just a month is remaining to the end of the financial year, and then we will be expected to absorb all that money. And so what will happen is, if it continues, then we'll send all our employees on leave and wait until money is available. Thirikari yugĩte thĩna wa gũcerithĩrio kwa mbeca umanĩte na gũkinya kwa ihinda rĩa kũrĩha ngombo cia bũrũri nanja, na cingĩaga kũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, bũrũri waya kũhotomia mweke waguo wa gũkomba rĩngĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo ũrathĩnĩka nĩ kwaga motungata ma bata marĩa ũrabatara o mũthenya. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twina mangĩ maingĩ.
Tunapika nini leo? Mchele. Na Spenza. Penzi Spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe. Spenza yapatikana kote nchini. Bei yake is the best. Spenza. Spenza, tulete familia pamoja. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanĩire harĩ ũheani wa title deed na nĩkĩo maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Matu Ayana Gardens na 15 kuma Matu Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni ciringi 280 ukigũra kahora kahora na cash ni ciringi 260. Kwĩna maĩ na thitima. Oho twĩna Malindi Precious Gardens na 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi cirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tucerere Roiro Town BD House gorofa ya 3 kana ũhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tikafagara. Nina ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, katuretera kabara yangano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangima na sofashi ni ciahotanĩire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Purita arenda kuonania ati ni akoragwo ari wa bata hari nie. Mahire kwaragia ma. Purita arore kwendaga kurugamia uhiki witu. Nikio kire guku. Nigetha uhiki urugame. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Orege tukakwamukire no ni mitambo ya Inoro TV.
Maabitha a borithi na wathani wa matura marĩ na kiumia kĩmwe gũkorwo maninĩte iganda iria itarĩ marũa ma gũthondeka njohi na gũthararia kũrĩa guothe kũrugagĩrĩrwo njohi cia ibango, na ona iganda iria irĩ na marũa nĩ gũthũrimwo werũ kũrorwo wagĩrĩru wacio. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩgomano-inĩ na anyiti itemi ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa njohi kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma gĩtarũ kĩa gatagatĩ ka bũrũri. Martin Munene arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa mbu ya manyamarĩko ĩrĩa ĩrehetwo nĩ njohi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ gũkorwo ĩkĩiguĩka na gũtumũra ndereti hiũ, rĩu nĩ gũthaganĩtio mũbango mwandandũku wa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩnina rũrĩrĩ kũgerera njohi thumu ĩrĩa ĩtuangĩte cioneki cia andũ ethĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũmatua kĩndũ hatarĩ. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria athure kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, magavana atano, maseneta na abunge kuma kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Muoroto ũrĩ kwarĩrĩria njĩra cia kũruta rũrĩrĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Mũnini wa President akiuga he atongoria a ũgitĩri kiumia kĩmwe tu a Kenya manjie kuona maumĩrĩra. Are being brought. The GAO officers, the commanders, you convene your various security committees on Monday. And within a week, you shut down those brewing dens permanently. And you don't shut them down and go away. You police them to make sure that they will never reopen. Hamwe na ũguo ongereire na kuga atĩ ona kambuni iria irĩ na marũa no nginyagia ithũrimwo rĩngĩ. We are going to have a discussion at the National Security Council about those 42 manufacturers. We'll agree whether to suspend them, waende wafanye kazi ingine or not. We'll agree whether to reduce them or not. We'll agree on how it is done. Atongoria a ũgitĩri matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki maugĩte nĩ mehotorete kũhũrana na thĩna ũyũ. However powerful and complicated the players are, nothing, and I dare repeat, nothing can defeat the collective resolve of a country determined to save its future. Na si vizuri tushinde hapa kuongea wenzangu. Tumeleta deputy president hapa, tumeleta magavana wameketi hapa tangu asubuhi mpaka saa huu, hawa wananchi wote. Then once we leave here, there is no action. It can't happen. Tongoria a kĩũteti mauga onao nĩ maranyita mbaru bara ĩno ya kũnina thĩna wa njohi kaimana na makũmĩrutia na hamwe. Your Excellency, we agree on the issue of the partnership between the national and the county and adjusting our committee, especially on licensing. The beginning of solving a problem is admitting that we have a problem. The Deputy President has called upon KRA, KEBS, and all the other stakeholders to come together and look at the issue of regulation of this product and commodity in Kenya. And if this is done, we know very well that we will have won half of this war. Wale makoleto mage sympathize na andũ arĩa makoletwo makĩendia bangi, macibu arĩa makoletwo mage protect nĩmeyugĩra mauga ũhoro ũcio nĩ wathira, ma DCC thigari iria ikoletwo igĩthiĩ kuoya mbeca kũrĩ andũ arĩa mendagia bangi nĩ twarĩkanĩra ithuothe tũcokanĩrĩre tondũ na ithuĩ twĩna ciana nini tũmũthĩ nĩ twaria na twanĩrĩra na kayũ kanene atĩ kuma ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhũrana na arĩa marathondeka mbere, arĩa marathondeka tondũ njohi ĩyo ĩngĩaga gũthondekwo rĩ arĩa maranyua rĩ matingĩnyua. Rĩu wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma mũcemanio ũyũ nĩ megũkorwo makĩiguĩkana na kuonekana watigĩrwo maabitha a ũgitĩri na maabitha a wathani wa matũra taya me thutha wakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication,
and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri igana rĩmwe, balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithinga gaturima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gotheka. Go smile kwevata. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikalile muno wena gakane kanini ongerera ngima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tusherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na kutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mashira mo guti utangi pre-bargain ona macio mamanda riu handu ho twiro kuragwo ri nona ni kabo gitwirirwo uture njera. Oe besa kana bahasa Ochimanyi kwa galanyo naye meda nkutyanyo bulika dedwe nkugwako omutimanga gukubagana. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Turuge nginya kuri iharo-ini. Timu ya Kisumu All Stars ni hotire timu ya Darajani Gogo na bao 3-0 ngucanio-ini imwe ya 4 cia ligi ya National Super iria thakirwo kwambiriria miaraho ya thaa 7.
Kisumu ifugire bao ya mbere ndagika-ini ya 13 ndagika-ini ya 42 bao ya keri ogererwo kudi-ini ya keri Darajani mogererwo Kironda Shube riria mafugirwo bao ya gatatu na ndagika 76. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Marashuga ihotire Coastal Heroes na bao 3-1, Mombasa Elite yahota Kibera na bao 2-1, nayo Asad yahota Shabana na bao 3-1. Today's match has been one of the toughest match. The team is really good tactically. But again, my boys did their best according to the instruction. Because the team that we played with them 2 weeks ago, I saw the way they play, so hard to counter them. Chances tumepata, au pia wamepata. Though, to God blessing, tume-utilize chances zetu. Na I hope to coming matches tunaweza endelea vizuri na game inaweza kuwa side yetu. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini no ndugathie kuraihute na mohoro mangi thaa 3. Tugucemania thaa 3 no muthi ndora twariganira kumaririkania True Story. Ni muthenya wa True Story koguo ndukehere mitambo-ini tucemania thaa 3 mutauri tu na njira ya Shikoro Wangara wa Macharijira kwa Ken wakora. Ni njitagwo Jabi Wajau.